ACIRITHANIA ATATU IGOTI RIA GUCOKIA CIIRA RIKO aria ni Patrick Kiage, Pauline Nyamweya na Grace Ngenye neo magarurire itua riria riaheanitwo ni igoti rinene mweri wa 11 mwaka muthiru riria riarugamitie kurutithio wira kwa mawatho matatu maria meregete kuhetukio ni bunge na gwikirwo kirore ni President William Ruto makugacirithio utungata wa ugima wa mwiri ona makiria. Umwe wa watho uria urarugamitio ni uria urihuthikaga kuramata kigina kia marihi ma thibitari ithenya-ini ria watho wa NHIF uria ukoretwo ukihuthika, na ACIRITHANIA maugite ati angikorwo mawatho maya ni maguthie na mbere na kurugamio ni makuiga hatika-ini mamilioni ma Akenya kwamukira motungata ma ugima wa mwiri ona thengia wao gukorwo matakuruhanitio cira-ini uyu. Katika Wizara ya Afya sisi tumeendelea na mipango zetu. Unajua kuna zile sheria 4 ambazo tulipitiza. Na hizo sheria tulipitisha ili tuhudumie mwananchi wa chini kabisa. Kuna watu wameenda kotini wametuchelewesha. Ona gukiana uguo icunje ithatu cia watho uyu itinetekirio kurutithio wira, kimwe gia cio ari ni gicunje kia 26 kiria kiratha Kenya gukorwo ati no nginyagia meyandikithie mubango-ini uyu niguo maheo utungata wa thirikari nene kana cia kaunti. Ningĩ gĩcunjĩ kĩa 27 kĩa watho ũyũ kĩrĩa kĩheanĩte atĩ mũndũ angĩamũkĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ tu o kũrĩa kũronania nĩ arĩhĩte marĩhi marĩa marabatarania ona kĩo nĩ kĩrũgamĩtio. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩrĩa gĩteanĩirio nĩ kĩa 47 kĩrĩa kĩrahinyĩrĩria atĩ o Mũkenya no nginyagia gatambũrwo na njĩra ya mwanya nĩguo aheo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha niwe wathire igoti-ini ria gucokia CIIRA RIKO kuregana na itua ria igoti rinene, itua riria riambururite uteti muhiu. President William Ruto agiukirira ruhonge rwa magoti akiuga ati kuri na amwe a ACIRITHANIA maroya mahaki niguo kurugamia tabarĩra cia thirikari na ndogomano ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya mwerekera wa kiuteti o gwakĩa. Hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa ya kulipana kotini, ambao hawana pesa ya kutafuta mawakili. Ngwatanĩro ya arigitani KMPDU ni amwe aria mathire igoti-ini thutha wa mawatho maya gwikirwo kirore, ikiuga ati thirikari ndiakuruhaniria Kenya igithondeka mawatho macio. Riu thirikari ni kwamba kuhumuka angikorwo ihinda-ini ria thikũ 7 gutire mundu ugucoka igoti-ini kuregana na itua riri. Tulikuwa tumesema NHIF tutoa 500 ikuje 300. Sasa wamedelay. But najua hii Januari koti ikiclear hiyo maneno, tutaweza sasa kuambia wananchi wale walikuwa wanalipa pesa ya chini ya 500 shillings waanze kulipa 300 shillings. HANDU-INI Hakame TV retwa ria kwa ni Kimani wa gwitikirio.